Thutha wa thithino ya arĩmi a macani mĩaka mĩingĩ gũkorwo yũrĩire thĩ kumana na kũnyamario nĩ tũrĩa nĩme o ũndũ ũmwe na ithĩngĩthĩ cia thoko, rĩu ũtheri wa mĩarama no waya gũkorwo nĩ ũmamũrĩkĩte thutha wa kambuni ĩmwe kwanĩrĩra gwaka kĩganda kĩmwe kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩgũrĩra arĩmi macani na thogora wa igũrũ. Kambuni ĩno ĩrĩa ĩretwo Central Highlands yugĩte ĩgũkorwo ĩgĩaka gĩthĩi gĩkĩ mwena wa Kĩgongo na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtwo Kirĩti Tea Factory mũgũnda-inĩ wa ĩka 300 na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 100. Kũringana na ũmwe wa arĩmi aya Kĩrũbi wa Kamau, augĩte waki wa gĩthĩi gĩkĩ ũgakorwo ũkĩrugũrio rũrũ rũrakĩa magĩtanya kwanjia na makĩria ma arĩmi 50. Cai ũyũ twathondeka wa Orthodox Tea nĩ tũĩ nĩ tũkũhota kwendia kuma ndora 6 na ũcio nĩ ũndũ wa mbere, koguo bei itũ ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ. Ũndũ wa kerĩ cai witũ tondũ tũrĩamũkagĩra cai nginya thaa 1 ya hwainĩ, koguo gĩcani nĩ gĩkũhinyio. Research ĩrĩa ĩkĩtwo Kenya yonanĩtie atĩ o gĩcani nĩ gĩteaga 40%. Maugĩte marĩgũragĩra arĩmi macani maya kũringana na ibango mwanya mwanya, mũgarũ na matinga marĩa mangĩ makoragwo magĩthing'ĩrĩria o mahuti merĩ na mũrũri. Kamũrũri gathondekaga macani metagwo white tea, na ũngĩhota gũthondeka macani ma white tea kiro ĩmwe nĩ ũkũhota kũ fetch makĩria ma ndora twendi ona makĩria. Ũngĩikũrũka woe merĩ na kamũrũri, quality ya macani no very high, no ti kuga atĩ ũngĩtua macani matatũ na kamũrũri ũhote kũma separate. Kũrĩ na mabũrũri mamwe mendaga macani macio mana gũkũ thĩ. Macani marĩa maingĩ ma arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo makĩendio kũgerera thoko nene ya Mũnara ya Mombatha, ũndũ ũrĩa ũtigaga arĩmi na mũcayo mũnene wa thogora wa igoto nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ tũrĩa nĩme. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, wonjoria.